Ari na ukuru wa miaka 62, gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu akoretwo na thabari na mikuru na miambato, no ti undu ugiretie mutongoria uyu guthie na mbere akiambatagira ngathi-ini ya uteti nginyagia gutuika mutongoria wa imwe ya kaunti iria ikoragwo na wingi wa andu guku bururi-ini. Mweneni wa gavana Waititu wambiriirie kuoneka mwaka wa 2002 riria athurirwo ta kanjura wa wadi ya Njiru guku Nairobi. Niĩ ngoretwo ndĩ kanjura kũu ndĩ deputy mayor, gũtirĩ failo ya Nairobi yothe njũĩ mburoti ĩrĩa na ĩrĩa na ĩrĩa. Kumenyekana gwake gũgĩtũma aheo gĩturwa ta mũnini wa meya wa Nairobi, na thutha ũcio agĩtungatĩra ta mũnini wa minista wa maĩ thirikari-inĩ ya President Mwai Kibaki, no agĩtunywo mahinya macio mwaka wa 2010 ni undu wa gukuruhanio na gucogera ngui. Masai waondolewe area hii, sisi hatutaki. Na mimi hiyo nimesema. Area hii yangu ya Kayole mimi sitaki kuona hiyo wa Masai. Waende kabisa. Mimi natoa msamaha kwa jamii ya Masai kwa kuoneshana kama nilisema hiyo nikiwa ninaamini wa Masai wote. Lakini vile nilikuwa nasema ni kwamba wale wakola ambayo wako pale na tunajua sio wana Kenya, sio watu ya hapa. Ni watu ya nchi jirani. Na wamekuwa wakifanya kazi ya ukora, lazima washikwe. Guthurwo gwake ta mũmbunge wa Embakasi giturwa kiria anyitiriire gatagati ka mwaka wa 2008 na mwaka wa 2013 kumanire na gikuo kia uria wari mũmbunge wa guku Mugabe Were uria warathirwo ni mikora. Ihinda-inĩ rĩrĩ Waititu ni ekorire arugamite mbaũ-inĩ kumana na kiria kerekanaga ni gucogera ngui, no kuringana nake we akoragwo agitetera andu aria arugamiriire. Mwaka wa 2013 Waititu akirika kiharo kia uteti na akihuranira giturwa kia ugavana wa kaunti ya Nairobi, no akihotwo ni Evans Kidero. No hau tiho hari mwisho wake, tondu o ringi Waititu ni agire na kiria ingi maugaga ni munyaka umanaga na mutino, na mwaka wa 2015 Waititu akihuranira giturwa kia ubunge gia Kabete thutha wa uria wari mũmbunge George Muchai kuragwo. Mwaka wa 2017 Waititu ni ahuranire giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kiambu na akihota gavana wa mbere wa Kiambu William Kabogo, na giturwa giki nikio gikoretwo gikimwagithia toro kumana na kugumirwo ni macira ma wici wa mbeca cia muingi na uhuthiri muru wa wabici. Undu wa kuhurana na ungumania ithuĩ nĩ tũraunga mũkono mũno wĩra ũrĩa president araruta, no tũhoe itiga gũtuĩka undu wa gũtũmĩrwo nĩ andũ a siasa. Gukinyeria riu Waititu akoretwo anyitĩrĩire iturwa 6 thirikari-inĩ na ni umwe wa atongoria anini aria manathurwo na magatungatĩra muingi kaunti-inĩ makiria ma imwe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.